Arĩmi a macani nĩ megũbatara gũkorwo meharĩirie kĩmeciria mahinda megũka harĩ ũrĩa magũtiria ũrĩmi wao wa macani hatarĩ na bataraitha, kuona bũrũri ndũgũkorwo ũkĩamũkĩra bataraitha kuma thoko cia nja kuma mweri wa mũgwanja nginya mũthia-inĩ wa mwaka. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa rũhonge rwa wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA kũrũgamia ũgũri wa bataraitha kuma kũrĩ thoko cia nja, ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio kũrũmĩrĩra igomera rĩa homa ya COVID-19 rĩrĩa rĩthingithĩtie na gũthararia mĩtaratara ya kĩwonjoria. Riboti ya rũhonge rwa KTDA yugĩte rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩaranĩria na ataaramu a kĩwonjoria igũrũ rĩa itua rĩrĩ, arĩa maugĩte kũrũgamio kwa ũgũri wa bataraitha kuma thoko cia nja nĩ ũgũcangĩra harĩ magetha ma macani kũnyihanyiha mwaka ũyũ, ona gũtuĩka matigũikũrũka na gĩkĩro kĩnene tondũ bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura. No na kũrĩ ũguo ataaramu aya maugĩte atĩ rũhonge rwa KTDA rũtibatiĩ gũkĩria ihinda rĩrĩa rĩgathĩkĩte rĩa kwaga kwamũkĩra bataraitha nĩguo kũgirĩrĩria sekta ya macani gũkũ bũrũri-inĩ kũhobana. Makĩria ma arĩmi anini 600 nĩ amwe arĩa magunĩkaga na bataraitha kuma kũrĩ thoko cia nja, na rũhonge rwa KTDA rugĩte nĩ rũkwanĩrĩra rĩrĩa makambĩrĩria kũgũra bataraitha kuma thoko cia nja. Wanjirũ wa Meta, Inooro TV.